Good morning, good afternoon, good evening. Haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri. Tabarira ni umiriria show njitagwo Sadi Muigai. Wanya na ngwirago kamenya hena maundu mega ndakurehera ni tondu he mugeni wa njerera. Koguo ikara mitambo-ini tuke introduction nigetha aturehere maria okire namo. Karibuni sana. Hello Beatrice. Yes. Karibu sana. Asante. Uko umiriria show. Kendo geithia andu aitu haha. Umere wi guku na wetagwo atia? Twanjie hau. Okay. Ngugeithie muno mwiroreri wa umiriria show. Ngetwo Beatrice wa Mutugi na nyumite kuria mwena wa Murang'a kundu gwitagwo Kangema. Ndakiuga ngiuke guku muthi guku kwa umiririe twarie maundu rimwe meri matatu nigetha tukiumaniririe. Thank you. Beatrice. Yes. Oyo wa kuria Murang'a kwa marigo na ndoma na ndo na mianga na maembe. No ti maingi ta makuria ikamba-ini. Mwaranĩirwo na andũ aigana? Niĩ nyumĩte family nene. Family twaciarĩtwo tũrĩ ciana 11 na juici twagĩte brothers erĩ na nĩngwenda twarie ũhoro ũcio haha. Okay. Show-inĩ ĩno ya umĩrĩria tondũ hatirarĩ hahũthũ. Kuma last year, kuma this year, kuma January tutanakinya hau ri tutanagocokio thutha hanini tu kamurere kauga mukirerwo kahana atia? Tukirerwo niĩ nĩ njuge ndagĩciarirwo ndĩ wa kuria mũico-inĩ ngũgwĩta mũico-inĩ kana I'm the second from the last born. Okay. Koguo niĩ ndakorire andũ aitũ angĩ matarĩ kuo arĩa akũrũ aitũ ndakorire matarĩ kuo. Koguo niĩ ngĩrerwo njũĩ my sister ũrĩa wĩ mbere yakwa na my brother ũrĩa wĩ mbere yakwa, then thĩ wakwa nĩ hakĩrĩ mũirĩtu ũmwe. So twakĩrerirwo ithuĩ tũrĩ I think tũrĩ aigana tũrĩ atano. Aya angĩ matiakĩrĩ mũciĩ nĩ magĩkũrĩte na mũndũ agathiĩ kwĩyethera. Ngĩciarĩrwo kũu ngĩthomera kũu no ndigũkĩrĩkĩria kũu. Okay. Tondũ ndakũra kũrarĩ ndĩ wa kĩndũ mĩaka 12 rĩ mami witũ nĩ apasi tũgĩtigwo na baba. By then ndarĩ class 7 mami agĩkua. Koguo nĩ ndathomire ngĩthoma akuire mwaka ũgĩthira ngĩka kĩgeranio gĩa class 7 ngĩka kĩgeranio ngĩthiĩ 8 ngĩthoma no ndathomire ndaikaraga mũciĩ twĩna baba. Koguo rĩrĩa ndarĩkirie no gũgĩũka ndokire Nairobi. Wow. Na gũgĩũka Nairobi rĩ ndigũkĩjoin form 1 o hĩndĩ ĩyo. Yes. Nĩ ngũikaikara. Okay. Tondũ nĩwona gwakĩrĩ na challenges nyingĩ cia mbeca kĩhĩndĩ ĩyo gĩthomo kĩarĩ goro. Nĩtuge ũguo na mũciari rĩngĩ atarĩ na ũhoti rĩ nĩ gĩakoragwo hena gathĩna kau tondũ ithuĩ tũtiakĩrĩ na ũhoti, aciari akwa matiakĩrĩ na ũhoti ũguo mũno. Koguo ndoka ngĩgĩikara ngĩtwarwo tũkothi ũguo ngĩtwarwo gakothi ka njuĩrĩ ngĩthomera hair dressing ngĩmenya no nĩ ndendete gũthoma mũno. So nĩrika ngĩikara ndaikara nĩ ndahoyaga Ngai. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ekaga maũndũ marĩa monekaga ta matangĩhotekeka. So nĩ ndahoya Ngai ngamwĩra niĩ nĩ nyendaga gũthoma. I remember njikarĩte ũguo mũciĩ rĩ nĩ ndarotaga iroto, ngarota ndĩna school uniform ng'ima ya secondary no ngarigwo nĩkĩ na ndiarewaga no ndarĩ mũnini. Koguo ndiamenyaga nĩkĩ. Ngĩgĩikara ndokire kwa my sister ũrĩa mũkũrũ our first born nake akoretwo ahika arĩ na kana kanini akĩnjĩra ndĩmũroragĩre kana gake. Koguo ndigaga mũciĩ ta house girl. Ngĩmũrerera kana gake ngĩkarera ũguo noguo andwarire course ya hair dressing ngĩrĩkia mwana agĩkinya mĩaka 3. Akinya mĩaka 3 mwana agĩthiĩ cukuru. Kuma hau nĩ ndirikanaga nĩ twahĩtanirie na my sister rũcinĩ rũmwe na andũ matigĩkĩagaga kũhĩtania. Kũhĩtania ũguo rĩ twahĩtanĩirie kĩ my sister nĩ very strict mũno na indo ciake nĩenda indo ciake imenyererwo. So nĩ ndateire kahiũ gake anga na makoro ma marigũ gakiũra. Kora rĩ agĩũka agĩgetha gakĩaga. Akĩnjũria kahiũ gakora ateire kũ?
ngimwira ndiu akenja he karari kuo no menya ni worateire ngwĩcia ndoire marigo ngiriganĩrwo makoro-inĩ ngĩgate koguo ũngĩamũthũkĩirie kĩndũ gĩake kĩnini ũguo nĩ arakaraga akĩrakara akĩnegenia na niĩ ngĩrakara ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ona nĩ nogete nĩ gũikara nĩwe nĩ ngũthiĩ gwetha wĩra we akiuma agĩthiĩ wĩra andigarĩ nĩ ithuĩ twarĩ kanitha my sister arĩ mũhonoku ona niĩ na mũthuri wake koguo nĩ anjĩrire mũthenya ũcio nĩ kwarĩ na seminar ya youth na nĩ ndathiaga youth-inĩ akĩnjĩra baba fulani nĩ agũka tũthi nake ngue mwana tũthi ngĩkĩmwĩra nĩ sawa oka-rĩ ndiaiguaga gũthiĩ no nĩ mũthuri nĩ akĩngĩrire na agĩtũgĩra na mwana agĩtwĩkĩra ngari tũgĩthi kanitha-inĩ rĩu akuĩte ageni arĩa mokaga kũhunjia seminar ĩyo twathire marĩ athũngũ maumĩte sikumbuki vizuri nitakumbuka tu tukiendelea mokete gũtũhunjĩria na rĩrĩa mokire rĩrĩa mahunjirie mũthũngũ wa mbere akĩhunjia sermon ĩrĩa ahunjagia wa kerĩ agĩũkĩra okĩra akiuga niĩ ndikũhunjia njikarĩte haha thĩ nĩ ndaigua Ngai a ministra andũ marĩ haha igana erĩ na nĩ mũirĩtu ũmwe na mũndũrũme ũmwe na nĩ marakĩgerera challenges no maũndũ marĩa augaga nĩ niĩ ũrĩ waigua mũndũ akiuga maũndũ maku na mũtiuma nake akiuga we ndarahunjia nĩ ihinda rĩa andũ acio rĩkinyĩte na ũrĩa kũrĩ no kũmahoera amace ũndũ-inĩ ũcio ndathikĩrĩria ngaigua nĩ biũ no ngauga atĩrĩrĩ ndĩraumĩra harĩa ngahoerwo marigwo mũirĩtu wakwa mũthuri wa kanitha ena thĩna ũrĩkũ arabu nona rĩu brother ino twarĩ nake arĩ thutha wakwa niĩ mũtumia ũcio agĩtana tũtikumĩra ona ndikumĩra ngĩrega kumĩra na nĩndaigua nĩ niĩ rĩu ngoro ĩreka ũũ ngĩrega kumĩra so nĩ aikarire thĩ akiuga riuma ihinda rĩanyu no ihinda rĩanyu mwenda rĩhĩtũke nĩ ũguo na mũtikanyone kandũ season ya mũndũ nĩ ikinyaga no warega ũndũ ũcio kinyanĩre ũndũ ũcio ũgathira so agĩikara thĩ pastor agĩũkĩra pastor rĩu agĩũkĩra akĩrĩkie seminar ĩno tondũ ahunjia nĩ makĩaria na nĩ ahoya pastor akiuga atĩrĩrĩ ona niĩ nĩ ndahinyĩrĩrĩka ndiriuma haha andũ acio matokĩte wacha nikwambie niĩ ndekire ũũ thutha nikaona brother ino hayuko you this the chance now ngĩteng'era harĩa mbere gũteng'era ngĩkinya ũguo mũtumia ũcio nĩ okĩrĩte na akani hug akĩnjĩra nĩ ngwaragĩrio nĩwe na nĩwe akiuga no agĩũka mũtumia ũrĩa akĩanjia kũhoera anyitire ũguo akĩrĩra akĩambia kũhoya akĩhoya ngĩigua akiuga atĩrĩrĩ atĩ school fees yakwa nĩ yarekererio na nona rĩu ndĩ mwaka wa kananja kuma rĩrĩa ndekire class 8 nikashindwa ni nini hii naendelea akiuga school fees yakwa nĩ yarekererio maũndũ makwa nĩ mahingũka na akĩrĩkia kũhoya na niĩ ihinda rĩa kũinũka rĩgĩkinya ngĩinũka ndainũka my sister akĩnjĩta auma wĩra tene thaa 10 koguo tũgĩkinya nyũmba 5 nĩ twamũkorire akĩnjĩra atĩrĩrĩ he kaũndũ ũnjĩrire rũcinĩ angĩmũria karĩkũ ĩndũ njĩire nĩ ũgũthiĩ gwetha wĩra nĩguo ndamwĩrĩte ũrathiĩ gwetha wĩra wĩ mũthomu ngĩmwĩra ũrĩa ndĩona niĩ nĩ gwetha wĩra wa mũkawa ndingĩka atĩa ndingĩaga akĩnjĩra atĩrĩrĩ na nĩ ndathiĩ nĩ ndĩciririe nĩ ũrĩa ũndeithĩtie ndathiĩte gwake kairĩtu gake kaunĩtwo gwoko nĩ mũruti wa wĩra so rĩu nona rĩu nĩ give up ngĩmũrera kana kau wega akĩnjĩra nĩ wĩra ũrĩa ũndutĩire nĩ ngwaria na ithe wa ng'ania tũgũtware cukuru tondũ nĩ ndamwĩrĩte ũmenye niĩ ndendaga gũthoma ndiendaga maũndũ maya mũrandwara akĩnjĩra nĩ mekwaria na mũthuri wake ndwarwo cukuru kuma hau no cukuru niĩ manjetheire onokorwo ndiakĩjoinire tondũ kwarĩ mweri wa kenda so harĩa athire agĩetha akĩrwo to mwaka nĩ wathira gũtirĩ kĩndũ angĩnyita na nĩ aikarĩte nja mĩaka 3 ĩrathiĩ na rĩu koguo nĩ egweterera Januari my sister agĩũka akĩnjũria ngĩmwa nĩ ngweterera ngĩgĩeterera Januari ngĩingĩra cukuru ngĩambia gũthoma ngĩgĩthoma na ngĩrĩkia na ngĩambia watonyire cukuru nao andũ arĩa watonyire andũ arĩa
mwekire class 8 na ore nĩ maumĩte form 4 koguo andũ arĩa ndatigĩte class 4 rĩ nĩo twaingĩrire nao form 1. Wow. Nona mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ ũrathoma ũkerwo we ũrarĩ mũhiku ũratiga mũthuri na ciana. Alafu wega ndirĩ mwĩrĩ mũnene koguo mwĩrĩ wakwa ndwakĩrĩ o mũnene but nilipitia challenge. Ũndũ wa Ngai nĩ ũrĩ challenge mũno. Thĩinĩ wakwa nĩ ndaiguaga I'm not belonging here na ciana ici. Nona rĩu nĩ ndetengaga ndĩ cukuru ndaikaraga ndĩ wika. Rĩu no he mwanake ũmwe twathomaga nake ndarĩ mũkũrũ kũrĩ we na mĩaka 2 at least ũcio nĩ twaraimaga nake ũcio tu ona niĩ ndaceraga nake tu ũcio tu tũgeka preps nake ũguo na ngĩkĩrĩkia na mathĩna maingĩ na kiugo kĩrĩa mũtumia ũrĩa augire rĩ Ngai ndehĩngĩcaga. No ũrakũrĩhĩra school fees nĩ your sister? Hau nĩho ndĩroka. Ngai ndehĩngĩcaga tondũ niĩ ndimenyaga ũrĩa school fees yakwa yarĩhagwo. My sister nĩ akĩambirie kũrĩha ambia kũrĩha agakĩrĩha ciothe no ndatwarirwo day school. Tũgĩcoka day form 2 tũkĩwarema no ngĩũra ngĩthi kwa my brother akĩnjoya anjoya akĩndĩhĩra niĩ ngĩhinga cukuru ũguo rĩ mũndũ ndakĩinũkaga na fee structure na report book na tũindo tũu tũrĩa ũkĩheagwo. Ndathi nacio niĩ ndatwara rĩ ndaneagwo mbeca ciakwa njige. Mbeca iria ciandĩkĩtwo hau kama ni school fees balance. Si niĩ ndiathomire na any balance. Ngĩambĩrĩria tamu ndarĩhagĩrwo mbeca ciothe na ndaneagwo ndahinga cukuru ũguo my brother okaga makanengera mbeca icio ciothe na mũtumia ngerwo njige koguo ngathio kũrĩha cukuru. Koguo ti atĩ nĩ ũhoti matarĩ. Tiatĩtio nĩ hoti matarĩ ndauga atĩ Ngai aria no igua nĩ Ngai waririe na agĩtũma mũtumia from Switzerland. Mũtumia ũcio nĩwe wahoeire no nĩ kwarĩria arĩrio nĩ Ngai ũhoro wakwa. Ngai akiuga school fees nĩ irekereirio. Ngai auga ũndũ nĩ arekereria rĩ it doesn't matter kũrĩa school fees ĩkuma ũcio ti thĩna waku Ngai nĩ oĩ ndoĩ ekũhũthĩra njĩra irĩkũ tondũ niĩ njĩra iria ciahũthagĩrwo ngĩthoma rĩ ndiũĩ. Nona niĩ ona gũthiĩ trips cia thukuru ndarĩhagĩrwo nĩ head teacher. Na ndiathiaga gwĩtia mbeca mũciĩ. Yakorwo iho alikuwa ananiambia Wayego kuja umelipiwa. Ndiatinda ngĩthenia my brother na maũndũ ta macio tondũ arĩ na ciana ciake. Rĩu mwarimũ nĩ anjĩtaga hĩndĩ ciothe ngĩthiĩ Wayego umelipiwa? Hapana, ukuje tutaenda nawe kesho. Niĩ ndiaugaga mũciĩ ndingĩimagwo mbeca no gũthiĩ ndaugaga nĩ ndĩrathiĩ trip ngaheo 500 pocket money. Koguo niĩ ndiastragũrire gũthoma ona hanini ona mabuku marĩa niĩ ndagũragĩrwo ona arutwo aingĩ matiarĩ. Marĩa ndakoragwo na ngũrĩirwo gaka nĩ kairĩtu gaikara 4 years. So rĩu nona andũ aitũ nĩ ma investire nani tondũ nĩ ndenda gũthoma koguo rĩu ndenda kĩndũ nĩ mekaga atĩa nĩ ndagũragĩrwo. Kĩrĩa gĩothe gĩetio cukuru wahũrĩra ũyũ agakũgũrĩra. Mimi siku struggle nikisoma na ngĩrĩkia ndarĩkia tigo mũndũ akĩingĩraga haso ciake. Ngĩingĩra haso na nĩ nyenderete wega no rĩu rĩ no anjĩta gũkũ gwatũmĩrĩria kando kwenda ndũge hau niĩ ndenda tũmĩrĩria andũ. No it's okay tondũ no akĩheana karũgano no wathomire rĩ ndenda tũkehe rũgano rwaku. It's okay. Ona tutigũthihe rwakwa mimi nimeenda vizuri na rũgano rũrĩa ndĩrenda kũheana to tũromĩrĩria andũ rĩ nĩ challenge tũragereire ta family. Na niĩ ngoragwo hana ta nguĩte family gwitũ nĩ mũnini but sijui kwa nini Mungu aliweka mzigo wa family thĩinĩ wakwa. Rĩu my brother ũcio wathomithirie rĩ nĩ gwakinyire mwaka wa 2020 akĩrwara. Arwarire cancer. Arwara cancer akĩgĩtĩkĩra tukĩambia gũthiĩ thibitarĩ na akĩhona. Mwaka wa 2022 tũgĩthiĩ thibitarĩ agĩkwo chemotherapy radiotherapy na akĩhona na Ngai akĩnjarĩria nĩ ahona. Niĩ Ngai nĩ anjaragĩria maũndũ ma gwitũ. Anjarĩria rĩ
Angikiuga no wega na akiendelea agicoka mawira-ini make. Riu nie kuma riria ngurite nie ndire ndona gikuo gwitu tiga gwa aciari akwa makuire. Ni ndire ndona gikuo gwitu. No riu mwaka uyu twaingira ri nona riu tuturite na my brother ucio murwaru no ndungiuga ati ni ndungiraugire ni murwaru to ni ahonire no ndawa ringi ararwaraga agathie agathie thibitari uguo. My brother ucio niwe tiwe mukuru niwe wa gatatu. Uria mukuru nake no mwanake urari mbere yake. Ucio nake ndarakiri murwaru. Ndenda kwaria ndeto ici ni uhoro wa gikuo kiratukorire gwitu nginya tukeragwo kai tuhiteirie Ngai. Andu makaria makauga kwina maundu twikite. No hatire na maundu turekite kana tugeka atia no kiundu kirakinyire uguo kia family guthingithio. Na family itureke njuge family itu turi ahonoki na turi ahoi na ni twitikitie uhoro wa Ngai. Ngai niekaga na niekaga maundu na ni tuhoyaga. Koguo riu riria gwakinyire January ri December last year my brother ucio riu mukuru ni arwarire. Arwara ri akirwara kunywa njohi ni njohi anyuaga. Akirwara maini, I think ni maini liver. Na uguo njohi kiria thukangagia. Arwara ri wamwira atige njohi agakirega. Ni hakinyire handu agikiremererwo na tukimutwara kindu mweri wa keri tukimutwara thibitari Kiambu. Twamutwara ri ithu tutiamenyaga na tutieciragia tondu maini ni mahonagwo. Mundu wa njohi urwarite maini ni ahonaga. Koguo tutieciragia uguo. Twathie uguo ri ni erirwo ni njohi na ndagitari ngigua twira atiriri ati huyu mtu ni atawekwa kwa ward tu sijui augire ngama balance akameke atia no ni ndagiciragia ni akuhona. Otoguo ndakwira Ngai ni anguithirie murigo ri ni ndakwira ngikorwo ri damage ni kanyamo kahuthu muno ringi ni ritiraga. So no ko niguo ri ari na tutierirwo agigikoma kuu. Akoma ri ni akomire wiki igiri. Riu ni ndathiaga kuma Monday nginya Saturday. Naguo Sunday mundu ungiri agathie to ringi me mawira mohekete. Riu ni ndagithire ngithie uguo ngiremererwo ni guthie Saturday na Sunday ngiuga ndiguthie. Saturday yo ngitumana. Ndatumana thia karorwo ri no ni ndamutigite mwega na ndathiaga o muthenya. Ngitigana ngitumana mundu uria wathire Saturday kumurora na ngirwo ni mwega na ni anyua curu o uria ndamutwaragira. No kwi Sunday ri mutumia my brother akihurira afternoon akinjira wiku we mucie ngimwande nyumba ni tuguthie thibitari ngimwani ndiguthie. Akinjira ndwara akinsist few ngimwira ni sawa gike ogwo ukiuma church ugiuke ukingitaga. Niyo uria mundu ma kanitha ukaruta nguo cia church ngikiraga track suit o uguo nyumba ndiko nyumba no guo ndaumire to twakiri na ngari ngiuma ngingira ngari tugithi. Twi ngari-ini ri twina sister in law na my brother. Ngimera atiriri aranyuo karia reke ngure iria. My brother uyu akiuga uragura riaki no ngigura ngimwereke ngure ni anjititie iria na kamugate karia kanini tukigura na tugithi. Twathire tukimukora ti mwega no uria ndekaga ri ndacoete kumukiria ngamukundia akanywa kanina agacoka kanjira ni sawa reke ahuruke. No guo ndekire. Tugigikinya na mutumia ucio ngikora mundu uria ndatumite ri ni ahenirie kumbe mundu ndakunyuite curu. Ngioya curu wakwa na hasira ngithie ngiita ngiuka ngikira iria na kamugate ngimwita kumwoya uguo ri ngiona mundu uyu ri ti uria ndimukoraga ti mwega. Ngira sister in law atiriri reke ngunyitirire umukundie. Ngimunyitirira kumunyitirira ri akianjia kumukundia agikunda iciko 5. Akunda iciko 5 ri tukiona ndarenda ngimwatigana nake mukomie tigana nake mukomie ngimunyita uguo kumunyita uguo ri uri wanyita kana kanini ugigathaitha ukona geka uguo ni ndonire mundu eka uguo moko-ini makwa.
ndiĩ nĩ roho rĩkũ wanjĩire mũndũ nĩ akua, no tondũ nĩ ndarotete last night ĩyo, ngarota mũndũ ahoekereire moko-inĩ makwa. Ngira ũyũ atĩrĩrĩ nĩ akua, akĩnjĩra aca tũramũhe iria ugage nĩ akua. Yani akuire moko-inĩ makwa? Ndĩmũnyitĩte ũũ. Niĩ ngĩona hinga maitho ũũ. Ahingire ũguo wega, ngĩmwĩra ũyũ nĩ akua, akĩnjĩra aca kaĩ mũndũ akuaga ũguo, niĩ ndindona mũndũ agĩkua, na mũndũ eragwo atĩ nĩ hinya wone mũndũ agĩka atĩ agĩkua, nĩ aiyaga andũ maiyo agakua. No ũyũ ndamũnyitire ũguo akĩhinga maitho, ngĩmwĩra nĩ akua, akĩnjĩra aca, ngĩmũiga thĩ. Nĩguo agĩtire ndagĩtarĩ tũgĩ-confirm gũgĩtuĩka nĩguo, tukimweheria. Rĩu twarĩ na my brother ũyũ ngũkwĩrĩte hau mbere wakoretwo mũrwaru. Rĩu ona ũyũ ũrĩa ahana rĩ nĩ aumire nja. Auma nja rĩ tukĩona tũtikũmwĩra tondũ nake mwĩrĩ wake ti mwega. Tũgĩikara tũkĩrĩkia maũndũ mothe, tũkĩhũra thimũ, tũkĩra andũ. Tũikarĩte o hau nja rĩ ngĩigua heho mũno, ngĩthiĩ kũgĩra burana ngari-inĩ, ngĩthiĩ ngĩmwĩtia cabi. Akĩnjĩra nĩkĩ mũreka tũtinũkei, rĩu nĩ kĩndũ thaa ĩmwe nĩkinyire. Ngĩmwĩra aca reke tũrĩkie, nĩwona tũtiramwĩra. Acokire aikarĩte o hau akĩona andũ mokĩte, akĩrigwo nĩkĩ, tũgĩkĩmwĩra ũguo, na thabarĩ ĩyo ĩgĩgĩtuĩka ũguo na agĩgĩthira ũguo moko-inĩ makwa. Rĩu hatiarĩ kaũndũ kahũthũ mũndũ akuĩrĩire moko-inĩ ma mũndũ. Warĩ ũritũ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa kĩũndũ ta kĩu, na nĩ ndamwendete mũno. Nĩ ũguo, na tũgĩgĩthiĩ mathiko na tũkĩrĩkia. Twathiĩ mathiko rĩ, gũcoka rĩ ũyũ ũngĩ no arathiĩ thibitarĩ. Koguo twauma mathiko Tuesday rĩ, ũyũ nake arĩ na nĩambĩrĩirie ningĩ nĩerwo nĩ agũthiĩ radiotherapy Monday. Nona nĩ twathiĩ Tuesday akĩrwo Monday. Akĩambĩrĩria gũthiĩ radiotherapy, athiĩ Nairobi West. Agĩthiĩ thikũ ya mbere, akĩrĩkia wiki ĩmwe. Arĩkia wiki ĩmwe rĩ, na tũgĩgĩthiĩ tũkĩona nĩ ararespond wega. Rĩu nona rĩu after gũthikana twanina wiki, nĩ ambĩrĩria radiotherapy wiki ĩno ĩngĩ, nĩ athiĩ wiki nĩ atobora, ningĩ aingĩre wiki ĩno ĩngĩ. Wiki ĩno ĩngĩ gwĩ Tuesday rĩ, athire macini-inĩ icio cia radiotherapy agĩ-converse. Koguo nĩ ehĩrĩirie after the burial? Ona ndacenjetie na gũtirĩ ũndũ tuonaga ta wĩho, agĩ-converse. A-converse rĩ tũgĩkĩhũrĩrwo nĩ ũrĩa amũtwarĩte. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩkora ndareigua, tũkĩrwo mũrwaru wanyu tũtinamenya converse-ire nĩkĩ, nĩ egũthiĩ ICU, HDU. Agĩthiĩ HDU na akiuma. After kũrara rĩ nĩ okĩrire mũthenya ũyũ ũngĩ, na agĩkorwo ndarĩ na thĩna, agĩthiĩ wodi, akĩnina thikũ ithatũ tũkĩmũruta na tũkĩinũka nake. Ndagĩtarĩ agĩtwĩra rĩu mwambe mũthiĩ mũikare wiki 2 nĩgetha mũndũ ũyũ I think ndiũ kana nĩ kũmakamakaga kana nĩkĩ, mwaikara wiki 2 rĩ okĩenderee tondũ radiotherapy ciandĩkĩirwo radiotherapy 33. Rĩu tũrĩ o hau agĩthiĩ rĩ, nĩ twawaruci kana ka my brother ka mũirĩtu wake, kana kanini. Brother ũngĩ rĩu? Kana gake ningĩ nĩ gakua. Nona rĩu nĩ twathika ũyũ, nĩ twathika kana gatagatĩ-inĩ kau. Nako kana nĩkĩ geka? No kũrwara karwarire onako. Karĩ kaigana gatia? Ka mwaka. Akĩrwara na tũgĩthika o gĩtagatĩ-inĩ kĩu ũyũ agĩthiĩ thibitarĩ. Rĩu rĩ nĩ twakĩinũka nake na nĩ twathika kana, nĩ twainũka, nĩ tweterera wiki. Wiki ya kerĩ ĩgĩthiĩ gũthira rĩ, agĩcoka. Acoka rĩ nĩ akorire ndagĩtarĩ ndarĩ kuo, akĩinũka akĩrwo goka Monday. Rĩu titũgĩeterere Monday. Monday rĩu gwĩ Saturday rĩ, auma wĩra ainũka rĩ, akĩhĩrwo makĩria. Ehĩrwo rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ, ngĩrwo rĩu rũcinĩ, ngĩrwo okay, tũtiraire wega nĩ mũtumia wahũrĩra. Niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩroka, ndaroka rĩ ngĩmeta mũtumia kuma rĩ akĩnjĩra, ngĩmũria kũ, rĩu ndaingĩra nyũmba, akĩnjĩra ena gũkũ thĩinĩ, ngĩmwĩra kĩmũrehe.
nĩ athire akĩnja ndarahota gũthiĩ anatetemeka na ndoya rainaina nĩkĩ na kĩrarĩ kĩmũndũ kĩhuge gĩtungu kĩna hinya ona ndũngĩraugire na my brother nĩ arendete kũrĩa mũno so ũngĩona arega irio hena gathĩna rĩu nĩ agĩthire akĩmũrehe amũrehire amũnyitĩrĩire rĩu ingĩrathire kũmuona tondũ tũrarĩ ndũgũ mũno nĩguo gĩthomithĩtie rĩ ndiranina thikũ ithatũ itathiĩte kana ngamũkora wĩra-inĩ ndamwaga wĩra-inĩ ngamwĩra nĩ ngũka mũciĩ o ũguo thikũ ithatũ itirathiraga rĩu nĩ amũgĩrire rĩu harĩa okire he ũndũ araumaga hake bedroom na niĩ he gatĩ ndĩrathiaga ngaikarĩra arokaga rĩu o rĩrĩa acomoka akanyona agoka angeithĩtie thaa icio rĩrĩa athire akĩgĩrwo rĩ nona nĩ anjĩra ndarahota ũndũ akĩgĩrwo rĩ niĩ ndonire gĩũthiũ ta kĩa ũrĩa wakuire ndĩmũnyitĩte nona ũrĩa ũthiũ ũcio ndawonire nĩguo ndonire ngĩona ũthiũ hana ũguo ũthiũ ũcenjetie piũ niĩ ndiamerire nĩkĩ no kuma ndaumire ngĩthiĩ kũrĩra hau nja ngĩrĩra ngĩcoka thĩinĩ ndacoka ngĩra mũtumia wake atĩrĩ Mungu ameni disappoint akĩrigwo nĩkĩ gĩatũma ndĩmwĩre ũguo ngĩmwĩra Mungu ameni disappoint tondũ ũthiũ ũrĩa nĩ warehwo nĩ ndawona arabu hakũnijua na nona aumĩte wĩra Saturday ũcio na niĩ nĩ ndona ũthiũ wa mũndũ mũkuũ tondũ ũrĩa nĩ akuire ndĩmũnyitĩte ũguo koguo ũrĩa ũthiũ wake warĩ rĩ nĩguo ũthiũ ũyũ wake ndawona tondũ ũrĩa cenjetia kerũha rĩu werũ ũcio rĩ nĩguo ũyũ nake anyumĩrĩra gĩũthiũ kĩu nakĩo ndona ũthiũ wake kĩimba rĩngĩ ngĩcoka ngĩmwĩra Mungu ameni disappoint akĩnjĩra nĩkĩ ngĩmwĩra Ngai nĩ disappoint biũ sawa agĩikario thĩ hau tũkĩmũria nĩ ũkũnyua cũrũ akĩrega akiuga tu nĩ mũtwe wa mũrĩaga akiuga tu arenda kũigĩrĩrwo gatambaya tũkĩmũigĩrĩra ngĩcoka ngĩremwo nĩ gũikara hau niĩ ngĩthiĩra ndathiĩ rĩ nilipigia watu wetu kawaida ũrĩa ndakĩmahũragĩra ngĩmera tũcamanie kũu hwaĩ-inĩ he handũ ndathiaga wĩra hwaĩ-inĩ rĩ ngĩkinya kũu 6 ngĩthi ngĩmoria kakomire hĩndĩ ĩyo mũtumia nĩ anjĩra atĩrĩrĩ ndiũĩ na kũrĩa tũgũthiĩ tondũ kiriniki nĩ ya rũciũ tũgũthiĩ kũ na tũtiramenya nĩ pressure haicire rĩu nĩ tũrarigwo thĩna nĩkĩ na tũtirahũrĩra ndagĩtarĩ ona ithuĩ koguo tũikarire ũguo mũndũ ũyũ ndararĩa o ũrĩa arĩte kĩ hwaĩ na arainaina ũũ na tũtiramenya nĩ pressure haicire nĩ araria no akahana tariganĩrwo ta arate memory hanini na ndarenda ũndũ ũguo hwaĩ-inĩ ngĩcoka kĩndũ 6 nĩ ndahũrĩire a my sister tũgĩcamania niĩ nĩ ndambirie kũingĩra atumia angĩ a kanitha magĩũka moka rĩ ngĩmahe gacai tũikarĩte rĩ my sister makĩingĩra thaa ĩmwe tarĩ nginyu nao andũ marĩ kuona andũ a family nĩ maingĩra rĩ maugaga maume so atumia acio makiuga atĩrĩrĩ ĩtahithe wa ng'ania tũhoe ithuĩ twĩke atĩa tũinũke mũtumia nĩ athire gũkĩmwĩta tũrĩ o hau athiĩ rĩ niĩ ndaiguire shout eta my sister fulani ũka na niĩ ndarĩ kitchen ngiuma kitchen ngĩteng'era gũthiĩ rĩ nona rĩu eta na bedroom gũthiĩ rĩ tũrakora mũndũ thĩ tũkĩmwĩra nĩkĩ akiuga ndathi kũmũkĩria agwa auma gĩtanda-inĩ ũguo arol rĩu athi kũmwĩta nĩgetha moke tũhoe rĩu gũthiĩ kũmũkinyithia magũrũ thĩ rĩ akĩgwa agwa rĩ nikaambia makianjia kuhoya unajua tu mambo ya watu wa church ngĩmoria atĩrĩrĩ sioni kitu ya kuomba hapa ino nĩ emergency twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩkĩte atĩ atũthiĩte thibitarĩ na nona nĩ ararĩte naruo agatinda naruo nĩguo ndethire cabi cia ngari nĩ ndacionete harĩa ciarĩ ngĩoya rĩu rĩ mwanake warĩ hau ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũgũtwarĩra ngari ĩno akĩnjĩra sawa ngĩmera moe tukĩoya tukapigia ndagĩtarĩ wake ũrĩa ũramuonaga twamũhũrĩra rĩ agĩtwĩra mũkuje Nairobi West
noguo twekire tukimuikia ngari tugiteng'era Nairobi West guthie ri makimuthima kuu mundu oyagwo haraka mamuthima magitwira atiriri mundu uyu ri ruo ni ruingihire na uria hana ri hatuoni kama handu hega uyu ni murwaru wa ICU no ni wiki igiri kuma twathikana tuli na ma stress matahana magukwirwo uyu nake ni twathika andu eri niguo twagikire ati tugikirwo ni murwaru wa ICU na maratwenda 200,000 adimitwo ni akoretwo akihuthira kandi ciake kuu koguo riu kandi ndingiarutire wira alikuwa ameitumia sana na pesa mingi magitwira marenda cash ya 200 mamu admit tukiaga na kwari utuku thaa 5 gutire kundu mungitia gutire ki pesa ikakosekana magitwira riu matingi admit murwaru witu tumenye uria tugwika wakatupea magitwira riu ndangiuma hatari ambulance unaona ako kwa oxygen magitwira turihe ambulance tukalipa ambulance tukaenda tugikinya Kenyatta thaa 6 twakinya thaa 6 ri ndegugitwarwo nio na thimu ni yahuritwo ni twaigirwo raini-ini muno onoko no emergency no makioire murwaru witu na makiuga matingiamuoya no ni turamera murwaru uyu ri ni patient wa guku ni haria nyamu iria arathondekagwo iragire guku ironeka Nairobi West na ni mwakimwirite agithia thondekerwo kuria ikuonekera KU kana Nakuru ama Eldoret na kuo gugikorwo kwina raini rona tukiona private tuona private nikio twathire Nairobi West ni twaikarire muno mangikamuoya murwaru ucio tukirara tugitinda kindu thaa 6 niguo tuonire ni tuikarire muno na ndagitari ndatwira niki tukimera matwadmitire murwaru ni arutire oxygen ari oxygen ni haria hetagwo atia kasoti pale chini na matiratwira ni kumarenda kumutwara matiratwira ndari areigwa Nairobi West alikuwa amefanywa nini weka atia gutangikirwo icio first aid icio na kupewa hizo dawa ndio amuke makimuhe maita mere makiuga ni arega gukira riu ri athiaga gukira agakonifasi ringi wathi gukira agakonifasi agika uguo maita matatu niguo matwirire huyu unnecessary ende ICU ithuiri nona riu kiothio kiria ndonete ri ndirakiona ringi riu ni acokirie ki thura yake thura yake ri akoragwo nayo ri imerudi ile niliona vile alitoka kwa nyumba uthio wake iba hothe twatinda nake ri twarara nake ri mimi ako tu na sura yake vizuri hata niko na picha bisa icio cihana uria ka atia ahanaga igikinya thaa 7 ri magitwira mathima admit murwaru makimwadmit kuria rooms akiria odi 7 tukimutiga no nie tukiuma ri ngimoria atiriri uyu no twatiga hau nona ngoro yakwa no iraigua na aya ngemesawa marona no marona ni kama wanaona ni kama unajua alikuwa amefanya hivyo agiukira na agiukire mwega riu mona gatari o kawaida no nie twauma twekirwo tume tugoka rucio ri twakinya hau jange moria atiriri uyu ri twamutiga atia hau ni urakiona odi 7 uria gukoragwo hakiri ciakwa ikinjira ati mundu uyu angihitia okire ekore hau ndangiukira ringi ndona na akimenyerete guthi thibitari njega ni twathi Kenyatta koguo angikora Kenyatta angikira riu kiria gia fiu ngemoria atiriri mundu uyu ri twamutiga atia hau ithuna tukiinuka kuinuka ri na ndigwo ndu na ndirote ndu no rucine gugikia 6 ri ni ndarotire karoto fani karoto donaga my brother okirite o turathikite ru 2 weeks ago akiria chips haya na ngiukira ngiuria he kayokirire
riu ngirikia kuhoya oguo ri nie ngoma na thimu yakwa oguo mundu era ndaga tukaija hari oguo piro-ini nie na thimu yakwa ndikaiga piro-ini na ngihoya na ngirikie na ndirikie riu ndiraigua ndirathi kuhoya ngaigua wa rahiukanda riu tondu hakiri uria mundu uwi uhoya ndagika 10 ndagika 5 ndagika 20 itha mathaa meri hari uria mundu ahoyaga koguo ni ndaremirwo ni kuhoya uria ngihoyaga tondu ndirathi kuhoya ngaigua wa ngiuga ameni kuga ameni ino thimu ya mutumia holiday ngiciriria akinjira uhoro ukirire wega riu ri ndahurirwo thimu ngimwira ku Kenyatta manjuria kana ni njui murwaru fulani na manjira thi na ndigaikare ngimwira gutiri undu ungi makwira aca makwira uthi makuhurira thimu kiroko gutiri undu ungi mauga 6 in the morning ngimwira sawa akinjira giuke tuthie ngimwa ni nguka akirikia uguo thimu ri heka my niece karathomaga kuu na ni kadagitari Nairobi West koguo ni twamwite nake Nairobi West agoka kuu agetha ndagitari na niwe twerite akuroka kiroko gya tene okia murore ngimuhurira ngimwira Faith sasa poa kumuhurira uguo ri ndaiguire akirira ngimwira kwani anko ameenda akinjira imwani sawa ngirenga thimu ngihurira hindi yo ndirehe hinya ngihurira mutumia wake ngimwira mutumia wake ndaramenya ati mamwira thi no riu uri kwirwo thire niki kingi yes ngimwira ni ndahurira Faith thimu na ngithiaga ni ndiroka akwira atia ngimwira thiaga ni ndiroka wenda ndi thutha akirenga thimu agigithiaga nie kuiga thimu uguo thiri nilikuwa nimepigia watu wetu wote nikamwambia fulani amekufa wa gutiri mundu urera riu ciugo wiki ya gatatu kwari atiriri wathire amekufa ni wiki ya gatatu uyu ungiona ona ni tamenyerire othe ngimahurira na ni nguhura thimu ndirauma nyumba waikarira handi ndirauma my sister mwakenja tucamanie tauni tukigicamania tugithi twathire andu ni mambiririe gutuhurira thimu muno kwani mmefanyia Mungu nini na ni twanyururio ni andu haya tukiragwo twijichunguze who are these people family riu ukonaga nginya kondu thaici tumekosana na familia zetu the extended yani mundu no ahure thimu akurio ati tumekosana na wao kabisa cause ilifika mahali mpaka watu matina tuteithia ithuĩ turethikĩire kĩimba gitu undu gutire mundu urahusikia hena nuclear family na extended so nuclear inywe extended cousins ni mego no turi cousins riu cia gwitu audio tumekosana sana riu agwitu but tuko na wengine the other side ya kina my mom wametusaidia hawa wengine ndio wametutenga sana no tundu twa family tutikiaga gogo riu niguo ndamoriria atiriri ihinda tariri twina ihinda irito muno gute andu eri hamwe ri it is the third one the third one tika undu kahuthu no muone tutatwina hinya no tika undu kahuthu arafu kwetu tunapendana sana ni twendanite piu koguo ni urona kaundu kauka andu mendanite uria gakoragwo katikoge kaundu kega ona hanini to ni twendanite gwitu tungigua ungihura thimu uguo uge wina gathina tukoragwo tutengerete ithuothe uguo niguo tuhana na ni njokagiria Ngai ngatho koguo na kumutwara thibitari nona riu tukoragwo uguo tunyitanite riu andu ni matunyururia muno na giakorwo kironda gitahana ona ingikwira ithu tutionire mathiko ma my brother uyu twathika thutha especially mimi sikuona
nĩ twagĩthire na tũkĩmũtwara mocarĩ. No twakinya mũthenya wa kũmũthika rĩ, hiyo siku na nikaenda tu vizuri na ngĩthi ndĩyũmĩrĩirie. No rĩu andũ hau ũguo metagĩrĩra rĩ, mũgeterwo kĩimba kĩanyu rĩ, niĩ rĩrĩa ndaiguire my brother etwo rĩ, ni cancer. Rĩu hakĩrĩ harĩa mũgĩthiaga mũkĩmuone. Harĩ na atumia ndamerĩte tu maikare hakuhĩ na niĩ mũno. Mungu awabariki Recho na Lucy. Mungu awabariki sana. Atumia acio matindire na ni manyitĩte. Tondũ niĩ rĩrĩa ndaiguire ũguo ni kuangukanĩria nguka. Magĩthi tu manyitĩrie mimi sikuona. Ngĩgĩcoka tũgĩũkĩra. Tũrĩ my sister igana. I think tũrĩ ithuothe. Tũgĩcoka tũgĩũkĩra tũgĩinũka. Kũinũka rĩ, sasa ni kufika pale tena. Gũthiĩ rĩ, mũrakora mũtirĩ na andũ anyu, mũrĩ oika, but tulikuwa tumejipanga. Nĩ twebangĩte, nĩ tuge no irima nĩ twateithirio nĩ andũ a itũũra. No nginya rĩenjwo. Rĩkwenjwo that morning? Gwitũ rĩenjagwo kĩroko. Andũ a itũũra nĩ mokire, unaona nĩ maraona marĩa mũragerera. Walikuja wakasaidia na no rima twakĩrĩ na thĩna narĩo. Juu kubebwa siatabebwa na noe mathiko mũndũ akuagwo nĩ andũ ao. So ilikuwa inabidi tuweke kĩũndũ gĩtarĩ kĩrĩa andũ a kanitha wanaitwa wanabeba. Rĩu nĩ andũ a kanitha makuaga. Gũkinyio mũciĩ-inĩ rĩ, gwitũ nĩ gũikũrũku ũũ. Aigwo hau mũciĩ-inĩ rĩ, kwĩna andũ a kũmũkua. Maretwo meroragĩre andũ ũguo. Munyaka mwega andũ arĩa marutaga wĩra nao rĩ, magĩkorwo tondũ ona andũ itũra me kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. What is happening in this family? Ndiũĩ andũ ndũkuagĩrwo mwĩrĩ kwetu. Mwĩrĩ ndũkuagwo nĩ andũ matarĩ a family. Mwĩrĩ ũkuagwo nĩ andũ a family. Ĩko mũtirĩ na hinya. Angĩkorwo mũtirĩ na hinya rĩ, nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka. Mungu tu akatutumia watu. Tũgĩikũrũka ningĩ harĩa. Hau rĩ, nĩ tũkuona. Sisi hatukuona akisikwa. Nĩ ruo. Nĩ ruo. Hena igongona rĩa tabanio haha kĩrĩa. Nĩ ruo. Igongona nĩ twarĩkia twekagira kĩwanja-inĩ. Koguo gwitũ twathiaga gũthika. Twathiĩ rĩ, ithuĩ no guo kĩũndũ kĩrĩa gĩgĩcokera rĩngĩ kila mtu chini. Ithuĩ twokĩrire arĩkĩtie gũthikwo. Rĩu tũtionire mathiko make. Tũtekirie tĩri. Nire na nĩ tĩri ũcio ũrĩa andũ meragwo atĩrĩrĩ, ndũkana force mũndũ ũguo andũ mabocaga andũ. Kujeni. Atĩ wikie tĩri ũcio nĩgetha mũndũ ũcio ariganĩrwo. Iyo kitu ni uchungu sana. Na kwĩragwo atĩ andũ merwo marume tĩri ũguo rĩ, atĩ ũndũ ũcio nĩ ũthiraga. Atĩ nĩ hakuna kitu kama hiyo. Tigana na mũndũ, ni ũguo nĩguo ndĩraugire, na mũndũ ũtoĩ ruo rwa gĩkuũ gũtirĩ ũndũ oĩ. Tigana na mũndũ atige gũikia tĩri ũcio, tondũ tĩri ũcio noguo watũmire tũgwe rĩngĩ. Kũthiĩ kũrũma ũgaikia mbĩrĩra ĩno ĩ haha, ĩno ĩngĩ ĩ haha. Rĩu andũ maraikara tũtutuma kĩmũcengenyaga ũrĩa mũhĩtĩirie Ngai. Ũrĩa mũhĩtĩtie nĩkĩ mwĩkĩte. Nĩkĩ kuna tũgĩkĩmũthika ũguo na tũtionire no cio ũgĩthira. So Ngai ndũkanathake nake. Ithuĩ na tũgĩkoma. The following day rĩ, ithuĩ twĩ toro gwitũ rĩ, he mũrĩu wathire akĩnyua njohi. Agĩũka haitũ hau bara-inĩ. Nĩ imagine augire maũndũ marĩa mothe maugagwo nĩ andũ a itũũra. Arũgamĩte hau akĩanĩrĩra ndagĩka 30 na agatanja andũ. Ũrĩa mũndũ araugaga. Ũrĩa mareragwo matigeke. Akĩheana maũndũ macio mothe hau tũkĩmaigua. Agĩcoka akiuga mũtigane na andũ aya, mũrĩ mona tawa gũkũ kwao gũkuĩtwo. Na nĩ ndathamia gĩkuũ gũkũ kwao nĩ ndakĩeheria. Mũrĩu. Agĩtũhe maũndũ mothe. Rĩu ndũngĩthiĩ kũhara mũndũ. Nĩ twagĩcokire mũndũ na maruo make. Nĩ ndarĩra mũno. Mũrĩu ũyũ nĩ waitũ nĩ mũmoĩ. Nĩ waitũra nĩ tũmũĩ. No ndũngĩgĩthi kũmũria ndagĩkinyia riboti. Wamenya nĩ ng'ania na ng'ania ũraugaga ona. Nĩ ng'ania na ng'ania ũraugaga ona. Na Ngai no maugaga andũ angĩ nginya maugaga atĩ bado wataendelea.
mothe nĩ augire tũgĩcoka na ruo na mũndũ na ruo rwake. Niĩ nĩ ndoririe Ngai ciũria tondũ mũciĩ kũrĩa kwanyu rĩ nĩ amaikaraga kuo kwĩna andũ? Gwitũ nĩ kũrĩ my brother wikaraga mũciĩ. Ũmwe tu? Okay. Koguo ti mũciĩ mũtiganĩrie kwĩna mũndũ. Okay, tũmona ti mũciĩ mũnene mwĩna kĩrĩa ekuo. Rĩu ndacoka na ruo rĩ ngĩhoya rĩ harĩ ũndũ Ngai anjarĩirie akĩnjĩra nĩ ngũnina ruo rũrũ ruothe. Tondũ nĩ ndarĩra nĩ ndĩratũra ndĩraga ndiramenya nĩ attachment ĩrĩkũ yo ndĩrarĩ nayo nake. No nĩ ũgĩthomithĩtie nĩ ndakwĩra ũguo athomithĩtie kuna hiyo board. Arĩ mũndũ mwega mũno. Rĩu twĩna ka my sister gaka kanini rĩ ona tweikaria rĩrĩa twathire kwĩikaria twauma gwake rĩ amĩkaga sure nĩ ahũra thimũ every Sunday. Mwĩha no wĩ mũciĩ agĩre nyama akĩgũra nyama ya gwake aka make sure nĩ agũra nyama itũ akamũgũrĩra agatũgũrĩra agatũa nĩ mwĩ ndatigĩirwo inyuĩ nĩ mathĩ. Hĩndĩ ĩyo na arata ake ũgĩthiĩ hau tũtũ ndatigĩirwo nĩ mathĩ. Nĩ ta baba wanyu. So ilikuwa uchungu sana. Nĩ ndarĩrie tarĩ gĩkuũ kĩa mũciari agatũgũrĩra nyama ithuĩ gwake gũtingĩarĩirwo nyama tũtarĩte na nĩ tũrathũkũma. Ati andũ aingĩ ti atĩ tũtiathũkũmaga nĩ twathũkũmaga na my sister no nĩ ithuĩ nini no nĩ amĩkaga sure nĩ agũra nyama nĩ twaria. Akiuga gwakwa gũkĩrĩ no nginya mwĩke atĩa mũrĩe. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ no mũndũ mwega ũreciria ciana ciao na ndarĩ arakuire atarĩ etĩkia nĩ twagimarire. Aratwĩtagwo ciana ciao ndarĩ etĩkia nĩ twagimarire ona ũmũthĩ ũyũ. Tũgĩcoka rĩu Ngai nĩ anjarĩirie ũguo akĩnjĩra mũndũ wothe watũma mũite maithori nĩ ngũrĩhĩria. Reke tuge Ngai nĩ arĩhagĩria na Ngai nĩ kũrĩhĩria. Gũtiramakania na njĩra ĩrĩa ekũrĩhĩria. Ũhoro ndũgũthirĩra hau. Twaikara mweri ũmwe. Gũikara mweri ũmwe rĩ my sister kũrĩa ahikĩte ũcio mathainĩ rwakua ũcio nĩ mũndũ wa kana rĩu wa hakuhĩ. Tũramũthikire last week Wednesday nĩguo tũramũthikire. Rĩu my sister nake rĩ akĩanjia kwĩrwo kaĩ mwĩna kĩ andũ aya. Rĩu ona mũgĩthiĩ ona andũ moka rĩ makanjia kũmũhoyagĩra atĩ inaonekana kuna mambo mko nayo. Ona noguo nĩ ndirikanaga ona twathiĩ macakaya kwa my sister mathainũ rĩ andũ arĩa mahoyaga kũu noguo maugaga atĩ Ngai ehereria family ĩno rĩu gĩkuũ marehere maũndũ mangĩ ma gĩkeno. Hagakinya handũ mũkoneka ta mũhĩtĩirie Ngai. Inyuĩ enyewe mũgaikara ũguo mũkoria Ngai karĩ kĩgũthiĩte na mbere. No niĩ nĩ ngocaga Ngai na ngakenera Ngai tondũ tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ rĩ harĩ a prophet wa bũrũri ũyũ njĩraga andũ nĩ ndĩmũbuataga na ndiramũhũrĩra campaign tondũ ona ndigũkiuga no. Ndabuata prophecy yake ya this year rĩ he ũndũ ariria akiuga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ rĩ andũ nĩ mekuona maũndũ atarĩ ona mũtũrĩre-inĩ wake. Gũtikũmakania nĩ maũndũ negative kana nĩ maũndũ positive, lakini watu wengi watapitia hali iria mũndũ atarĩ agerera. Ndĩrauga nĩ twagerera kĩũndũ tũtarĩ twagerera na ngwĩhoka Ngai nĩ aratũkinyĩirie mũico na ndĩraigua ndĩna thayũ nĩ akinyĩtie mũico na tutaendelea bado na andũ nĩ megũthiĩ na mbere. Ona ũngĩrora bũrũri ũrĩa ũrathirĩ noguo kwĩna maũndũ marekĩka tũtangĩciria maũndũ tũtarĩ tuona maũndũ matarĩ mekĩka ona bũrũri marekĩka ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ Ngai auga ndericũkagwo, Ngai auga nĩ mũtheru augaga ũndũ na ageka. Ngai ndahenanagia, Ngai ndaugaga maũndũ ma matũhũhũta na vi amaheni, Ngai augaga ũndũ wa ma. Ngai augaga ũndũ wa ma. Koguo rĩ ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire hinya mũno ngiuga atĩrĩrĩ mimi nilishika hiyo prophecy atĩ nĩ tũkuona maũndũ tũtarĩ tuona na nĩmo maya
maundu andu mararigwo niki mwikite maundu andu mararigwo aya kai mathiete gwitukania ku gutire kundu mundu angikorwo etukanetie ni hinda rikinyaga ri andu kugerera ruo na Ngai niwe owe kuria ruo ru ruthiaga tondu ni ndireraga Ngai atiriri ndarus my father ri ni ndaiguire ruo muno na ni ndaririo kiugo kia Ngai Ngai akinjariria kiugo thiini wa Job kiugaga atiriri ati Ngai niwe owe mburi cia githaka cia ciarari kuria ruo ru ruthiaga you can imagine toiga tuburi muci kaburi ka mundu gagiciara ri akoragwo hau oe kiria kiuthira ucio na aigaga buri gake wega nyamu cia githaka ruo rwacio no uwe kuria ruthiaga no Ngai we mwenyewe weheragia ruo ru na akaruthengia Ngai akinjira ati ruo ruru uraigwa thiini wa ngoro yaku ri rwathenga ri ndukamenya kuria rugathie ciana fanyanga hivyo athengagia ruo ru ndukaruigwa ringi ruo ru ndukamenya kuria rwathie tondu ni Ngai na ni akwira uguo ati nie mwenyewe ni nimenya kuria ruo ru ruthiaga koguo ruo ru wena ruo ni ngaroheria na ndukamenya kuria rugeka atia rugathie na Ngai ni aninire ruo na ni ndarira muno ni ndarira kuma January nayo twarucite our first cousin ona riu atira no nginya andu mangiraririe ruo rwa mieri ta 7 kirumaniririe twi mweri wa kaigana twi May gutire mweri tutanathikana kuma January tugithika cousin itu our first cousin January tugithika ucio first brother witu mweri wa keri tugithika kana mweri wa gatatu tugithika brother uyu ungi mweri wa kana na mara turamathikaga thiko ikuhaniriirie tugicoka turathika mathaini rucio acio ni andu atano o mweri tutire twahuruka no riu ni tukuhuruka endu akiuga tumiririe mundu wi hau wina ruo kana urona kaundu karia aragerera tari kaundu karitu ni kuri ruo no undu uria wanyumiririe no ni kuri family andu makuaga na hamwe niguo ona juice gutira na family irakuithiria andu atano hamwe andu acio mekwira nie ndatetia Ngai ri acio mekwira Ngai atia ndamwe ati ni ndathika no mweri afadhali wewe umezika thutha wa mweri yuria kiria kienjwo andu acio othe maikio hau atambia Mungu nini ekuga gutire Ngai ni kuri Ngai matuini Ngai uria wikaga na nie no ririkane rugano rwakwa ru ndakuherwa guthoma kusoma kwangu ni kiama neguo to ndigiathomire ari na financials ni cia hingiriirio yes ni cia hingiriirio na thutha wa kuhoya Ngai ni ekaga maundu nie ndigiathomire ndiari wa guthoma no ni tondu wa kuhoya Ngai ngamwe ni ngwenda guthoma nilisoma ngithoma ngirikia ngithoma kiria giothe ndendaga undu wothe ndendaga gwika ndiekire neguo ini umiririe mundu ucio ini tumiririe mundu ucio we uragerera ukona ungi ni kurarira arararira akaigua Ngai ni amutiganiirie kau ni kaundu kanini muno gukoma utarite iyo ni kawaida ya Nairobi niguo tugaga ukorwo utarihite nyumba ni kawaida hiyo ni kawaida ni watu wengi sana wengine vitu zao zinarushwa nje no wikore hau koguo hiyo ni kitu kinini muno na ndugatetie Ngai ati ndurihite nyumba ange ni mwana muingate shukuru ati nie Ngai no andiganiirie ndi mutumia ndigwa ndire wako ndungiona toro yes kau ni kaundu kanini muno na theno undu uria niranite ri no nginya tugerere moritu neguo tukiendaga na tutekwenda hari undu uramakirie muno nie ni nyendete kuingirana na andu ringi ni ndiraugaga atiriri wakiona mundu akite kinyumba kiega ukauga mundu aikarite wega no hari ona kaundu karathire uguo ndiragio kaundu ngucamania na andu aingi uguo na ndiraga gwitikia
mundu akahe uhoro wake akanjira ni no ona ndina nyumba eno eigana uguo ndire ona ki ona 10 ndioria Ngai ikaiguthiaga atia ikaiguthiaga atia ungiararira ni gia kuriha rent yes ugiana nene yes ndari na income ya kumufeed hana hata kidogo yokire agiaka wira ugithira niguo na mbeca igithira na sikiaga ni akwiyuraga asa ungiaigire wira wa mbeca nyingi wira ucio ukihara ugithira no ugithira ni ukwiyuraga mwiroreri ndukwiyuraga twi haha tumaniririe no gika wega muno ukirehe cui no ya umiriria no nginya umiririe mwiroreri witu maundu maria mothe uragerera no nginya umiririe ndauga ni nguheana rugano rou mundu wi hau no auge atiriri aheana uhoro wa gukua niki ni nguheana tondu hari ithuĩ hatirarĩ hahuthu yes gute andu acio othe ri ti hahuthu na we family mundu umwe kwehera oguo ri taru nona my brother ucio ona kana kanini gaciarwo thiku iyo na gatuika nikoka na nigathie nona my brother ucio witu ureherire niwe uranyitirire family na atiriri na kundu wothe kuria family yendekanaga ithie kuri family ici ingiri ndaragagwo ho oi ona inyuĩ mwarega na nĩ tũraregaga gũthiĩ no tũkamenya ng'ania ndangĩtĩra nĩ ndirikanaga awa auntie oka rĩ ngĩmũria atĩrĩ o ũmwe tu tũtigaire nake oka ngĩmũingĩrĩra mũno ngĩmwĩra rĩu marĩ twatigwo nao rĩu oka akiuga Ngai na nĩguo ng'ania ataratĩraga kũ kana kũ mbica-inĩ ciothe gũtirĩ handũ ngĩmwaga gũtirĩ handũ atĩraga ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu marĩ twatigwo nao akinjira atiriri Ngai ni oi ukiriho ngiuga o nake ni awanjigirira riu ni kuhotani ni kuihuria ithenya riu ati Ngai ni kuihuria ki no Ngai ihuria no ni rito ndi a kuriihuria uriona mundu wendete andu othe ucio ni ndirera Ngai ona haria gikuo gigiake ucio ni atutunyire ndiraigua ruo uri ungi toy wa thutha ucio ni atutunyire no uguo twauga ati Ngai ni oi ithenya riu ri uria gucokia ri Mungu anajua Ngai ni oi na wira uria wothe aturutĩire ona ithuothe tugiuka Nairobi tokire gwake na tuka mkoini make ni mundu la accommodate andu othe na arendete andu othe ngoria Ngai mundu toyo no akue no ureke mundu toyo akue niendaga andu ega onake but it is painful na ni turekeire ari othe mararirie maundu maria mothe mararirie ona mundu angiona interview no tutire uru na mundu hata saa hii wengine wanaendelea kuongea sisi tumewasamehe ni tumurekeire to ti undu turekite Ngai nego ati nigetha gwitu gukuo guo kurakuirwo gutiri undu turekite Ngai na ni tumuoherete na tutire na uru na mundu no mundu ndaragia no na mwiri uyu ugeragio ndukae kwaria tondu ndoi rucio kana niwe to mire itu ni igeragio nego no one mundu murwaru mukingo umwaririre no we mwiri-ini uyu na ndoi ungicamania na mukingo ucio ndoi rucio ugaki atia ndui kana ona no uthie weteme na kindu gigwitemete nongi kana uthie ugwe na ngari thakame igie na go contact uyu no uyu no rware no ni waria uri ari arwarire agika atia akiurura mundu ndaragia ni tondu wa miri no igeragio na gutire mundu utangigerio na gutire mundu utangigerera mathina na ruo ni wega riria mundu ena ruo ri ukamumiriria no gatiga kumwaririra muno tondu uraturia ngoro yake makiria na ngoro citu ni ciaturaga na gucaya ni kuigua uri andu marauga ni ta kuongerera kironda cumbi no na kironda kiratura ukoya ugekira cumbi gigatura nduraiguira mundu ucio tha nduramuiguira tha no hatire undu moru ta Ngai kuga ni ngurihiria maithori macio neguo ni ndakena muno Beatrice ni tondu okay one thing I like about you uraria ugismairaga like hatire undu uhapenete
nĩ kuonania Ngai nĩ akũhete hinya na nĩ wĩtĩkĩrĩte atĩ ũguo nĩguo kũrahanire Ngai ũguo nĩguo arendire gwĩkĩke tũtingĩkũria kĩũria tondũ marĩa matũrema tũtigagĩra Ngai na nĩkĩo ndĩrakũire kamweke gaka nĩgetha ũcĩe ĩni ona ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ngũka tũmĩrĩria andũ arĩa maraigua mena maruo nĩguo na Ngai agĩgũteithia na rĩtwa rĩu rĩeka ũguo rĩa kũmĩrĩria nĩ ti andũ othe mahotaga kwaria ĩni mũndũ omĩrĩrie andũ arĩa matengaga andũ nĩ mwarĩrio andũ arĩa mekĩraga ironda rĩrĩa mũndũ aragerera ruo tigana nake tiga kwaria nĩ kaba ũgĩkire kwĩragwo atĩrĩrĩ waga ciugo cia kwaria na ndũgĩkunde maĩ utumerio ũguo na ndũrameria maikare hau pole sana nĩ njũĩ ti hahũthũ no ndakena ũguo last smile you know atĩ Ngai ekaga ũrĩa kwenda na ndoragio kĩũria nĩ mũndũ na niĩ no njuge ndĩ mũhonu to I remember he my friend wanjĩtĩte after gũgĩthikana akĩnjĩra athiĩ akangũrĩre nyama koi Mungu akubariki amen athiĩ kũngũrĩra nyama rĩ nĩ twetia no hakiri ciakwa itirĩ nyama-inĩ aokaga akanjĩka nĩkĩ ndigwĩtire tũke tũnine maũndũ maya no thaa ici ũronjĩtĩra nyama thaa ici wone atĩ mũrata nĩ wa gũkũnyitĩrĩra rĩrĩa wĩna thĩna na gũkwĩra nĩ gũthiĩ na mbere you know gatugaka no gekũhĩtũka that is a good friend angĩkorwo nĩ ndĩracimaire ndwanja nĩ ndĩracimaire kũiya ngũrĩire nyama ndamĩrĩire na thĩna mũingĩ mũno agĩcokagia meciria makwa kũrĩ we tondũ nĩ morire gũtirĩ ũndũ ndĩraigua mwega no rĩu ndĩ mũhonu kũi no ũnjĩtĩre nyama ĩngĩ njũke tũrĩe na niĩ nĩ ngũka nĩ twakena mũno Beatrice ndĩrona nĩ twarĩkia rũgano Ngai twagwĩke wega no tũkĩrĩkĩrĩria no ũkiuga atĩ tũngĩkuona kũ rĩngĩ wĩna you have a page njuge kana ĩkorwo he ũndũ ndikwenda kũhingĩrĩria no ũndũ no njuge ndĩ mũini ninaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani YouTube-inĩ no ũnyone ndĩĩtaga Beatrice Mutugi official hau nĩho kũnyona ndĩ TikTok Beatrice Mutugi bado official hau nĩho kũnyona yes na nĩngĩruta mawĩra maingĩ thakaragia atumia na nĩ ndugagĩra andũ makeups nafanya makeups ninashuka ta kama ni mobile sema ndinakohe rũgano rwakwa nĩ ndĩũka ndonahe nĩ ndinakohe rũgano rwakwa no ũgĩa na kĩũria gĩa atĩrĩrĩ Beatrice rĩ arutaga mawĩra maya mothe nĩkĩ nĩ athondekanaga njuĩrĩ nĩ arugaga nĩ ainaga nĩ ekaga outside catering nĩ ekaga kĩkĩngĩ njĩtagwo jack of all trades wow nĩ ndangathaga rĩu no ũgĩe na kĩũria ndutaga mawĩra macio mothe nĩkĩ na mekaga rĩ kũgayaga ũmũthĩ rũciũ Tuesday Wednesday kũgaya nĩ ndĩmagayaga tondũ nĩwe mangĩ nĩ gũgĩtĩrwo no hena kĩũria kĩu tũtige mwĩroreri na kĩũria kĩu nĩkĩ gĩtũmaga ndute mawĩra macio mothe nĩ ndona harĩa nĩ ndinakohe karũgano karĩho rĩu rĩ nĩ ũgũka hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha ũtũhe rũgano rwaku na ndakena nĩ ũndũ wa kwĩyũmĩrĩria na kuga tũgereirio na tũkinyĩte haha na tũrĩ ahonu tũrĩ ahonu kila mũndũ nĩ mũhonu wow heana namba hihi if you are comfortable yes namba yakwa ya thimũ nĩ 0702 19 82 01 cokera 0702 19 82 01 thank you mũthenya ũngĩ nĩ ngũgwĩta wĩikarĩre o hau tũhe rũgano rwaku na hau nĩho twakinyia mũthia wa tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tuonane we are out